Mimi naitwa Mheshimiwa Maina Jenga. Tumepoteza baba yetu ambaye ni Stephen Kamunya Njoroge, mzee ambaye aliishi miaka mingi sana, miaka 101. Tumetayarisha mazishi tarehe 31 ambaye tutamzika baba yetu hapo Laikipia County, Nyahururu Division, Laikipia West Constituency. Tunawaalika watu wote waje tumsindikishe baba yetu. Alikuwa ni baba wa wengi, na tunasema ni asanti sana kwa Mungu Mwenyezi kwa kutupatia mzee ambaye alikuwa amekaa na sisi muda mrefu sana, ambaye alikuwa mkarimu kwetu, ametusomesha mpaka tufike pahali tuko. Tunashukuru Mungu kwa haya yote ametutendea. Kwa hivyo tunawaalika Wakenya wote waje tumsindikishe mzee hapo Laikipia Nyahururu. Asante. Maybe ungeambia watu mpaka mwaka tutafikia hapo. Nasema hivi, baada ya mazishi mzee alikuwa amesema ya kwamba lazima tuvuke mwaka pamoja. Kwa hivyo majenzi wote ambao ni watu wa Mount Kenya wote na nchi mzima kwa jumla, tunawaalika tuvuke mwaka pamoja hapo Nyahururu, na itakuwa kitu mzuri sana na hata Mungu mwenyewe ataibariki. Asanteni. Asante, nashukuru. Njĩtagwo Faith wa Gacwĩrĩ, twĩgũkũ kwa Mheshimiwa Maina wa Jenga ũrĩa ũtigĩtwo nĩ baba wao Stephen Kamunya, na tũcereirwo nĩ ageni aingĩ mũno. Tũrenda kũmũkaribisha inyuothe mũtokĩte na inyuĩ mũkĩte, tũmwĩre gũtirĩ mũndũ ũrorio gũka gũcakaya na Mheshimiwa Maina wa Jenga. Haha tuigĩte differences citũ ciothe cia politics, tukaiga differences icio ciothe iria tukoragwo nacio, tuke tuthike njamba ĩno ĩgwĩtwo Stephen, tondũ ndararĩ mũndũ wa haro, ndararĩ mũndũ wa siasa, ĩndĩ ararĩ mũndũ wendete thayũ. Na nĩkĩo nĩ twamũkaribisha inyuothe, tukamũhurũkia mweri 31, that is 31st December, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karandi Ng'arua. Na inyuothe mũrĩ mũrengo ũrĩkũ kana ũrĩkũ, inyuothe nĩ mũkaribicĩtwo kũu gũtirĩ na maũndũ maingĩ, nĩ mũke mũigue mwĩ mũciĩ na tũhurũkie awa witũ tũkenete. Rĩu amwe mũrathime, na on behalf of committee ĩrĩa ĩratongoria macakaya maya, inyuothe mũigue mwĩ welcome. Nĩ ngatho. Nĩniĩ njĩtagwo Prophet Paul Mwangi, na shughuli ici ciothe irathi na mbere nĩ presiding bishop kanitha-inĩ wa Prophetic Prayers Network. Nĩ ndĩranyita ũgeni andũ othe, mũndũ umĩte o itũra rĩrĩa rĩothe oimĩte, language ĩrĩa waragia, ndũrĩ rĩmĩte ndigũka. Twĩna itua ithatũ iria tũrekĩra macakaya maya gũkũ kwa Chairman Maina Jenga na kwa baba wao Kiserian au Nicholas Road, na kũrĩa mũciĩ Ng'arua kũndũ gwĩtagwo Karandi, gatũra getagwo Seria, na kũu nĩkuo tũkahurũkia mũndũ ũrĩa ũtũtigĩte Stephen Kamunya. Kiugo gĩakwa nĩ gĩkĩ atĩ gũtirĩ mũteti kana mũhunjia ũgirĩtio gũka, na gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie kana arũgamĩte mwena ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. Na macakaya maya kana mathiko maya matirĩ mĩthingi-inĩ ya o kanitha o ũrĩkũ, no nĩ tũhingũrĩte tũkoiga andũ othe atungatĩri magoka. Nĩ niĩ ngagaya wĩra na nĩ niĩ ngamenya o mũtungatĩri harĩa akanyitĩrĩra nĩgetha tũgemie igongona rĩrĩ rĩa baba witũ rĩkorwo rĩrĩ igemu. Nĩ tũramũĩ mũtongoria, tũramũĩ mũnabii, tondũ nabii wake nĩ araragia na ũgakinyanĩra. Nĩ tũramũĩ mũndũ umĩtwo thutha nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno, na andũ acio othe nĩ magakorwo kũu. Koguo nĩ tũmũnyitĩte ũgeni na njĩra nene mũno. Gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũigua guoya ũrĩkũ kana ũrĩkũ, tondũ baba ararĩ wa thayũ, na nĩ njũĩ ona kũu nĩ tũkaiga thayũ. Thank you very much. Ngai amũrathime. Thank you so much. Maybe not.
Thengio muno nitagwo Thiuru wa Wanjiru, organizing secretary wa DCP kuria Kiambu, na tukite guku gucakaya na Mheshimiwa Maina Njenga, na ni kaundu ga kuonania ati Gikuyu gitu ni kiranyitana, na tukite guku mirengo tofauti kuri andu a Kenya Kwanza na ithuĩ andu anini a DCP, ati hindi iria andu aitu makorwo na kaundu makorwo ni marenda kuiguanira tha, na ni tubataire guthiania hamwe tarita tariri Mheshimiwa Maina Njenga akoretwo atigitwo ni baba wao, ati turatiga maundu mothe moteti mirengo iria turi tugoka tugacakaya nake tukamuhe hinya na tukamumiriria nigetha ahote guthika baba wao na tumuninire maithori. Koguo turamuria na gitio kaundu gaka karorwo na gabuatwo ni mbeu njithi iria ingi cie handu o hothe, ati rimwe ni tubataire tucokanirire twi nyumba imwe tukaiguana na tukaiguanira tha. Asanteni. Yes, muriega andu a nyumba itu mwikuria guothe muri thiini wa bururi wa Kenya na nja wa bururi wa Kenya. Njitagwo Isaac Mugai kana kijana msafi, na ngoragwo the chairman wa Ugema Young Leaders Movement, na muthenya wa umuthi toria murakiona ni tukire gucakaya muthuri ugwitwo Kamunya uria niwe baba wa Mheshimiwa Maina Njenga, na ni twakinyitwo ugeni thiini wa mucii uyu, na ni twakorwo na ihinda riega, twakorwo na ngwataniro ya macakaya, na twakirehe policy itu kuri family twita atongoria ethi thiini wa Mount Kenya, na hari kaundu twakiguithaniria o tugicakayaga in the spirit of gucakaya muthuri uyu, undu twaiguithaniria ati ni tukuhuthira ihinda riri twita mbeu njithi na twita ciana cia Gikuyu na mumbi thiini wa kirima giki, tukorwo ru tugicokanirira, tukorwo tukiiga mbara citu cia kiuteti kando, na tukorwo uhoro wa guikia mahiga, uhoro wa kuyanira mathanwa, uhoro wa kuyanira mabanga, uhoro wa kwerana ngero twaiga ugukinya muico ihinda riri turacakaya Mr. Kamunya uria niwe baba wa Mheshimiwa Maina Njenga, tondu uguo niguo arakiendete. Muthuri ucio ni muthuri urakiendete thayo, ni muthuri utarendaga ngui, na ni muthuri ura embraceaga muno urume wa nyumba, na ni arakoretwo maita maingi muno akiuga ni ekwenda kuona andu macokaniire, andu me hamwe, and in that spirit ni ndita umwe wa atongoria aria makiuma guku. Twina vijana wenzangu uria murakiona ndikire wika, twina angi makiri kuria twako twareke igongona, ni twaiguithaniria nyumba ino itu tutigwitikira igayanio ni undu wa siasa. Andu no ma disagree kiuteti, na mundu gukorwo na maoni tofauti na mundu uria ungi timehia na ti undu moru, no na tukidisagree aga politically kana mundu na moni make ngurani ma kiuteti, twaiga gutire hindi ingi tugetikaniria, gutire hindi ingi tugetikira indo igiri cigayukanie nyumba ino itu. Kindu kia mbere twaiga ni uhoro wa dini, tondu ni turona andu aingi ni undu wa mirugamo ya witikio ni mambitie kurwa muno, ni twaiga tutigwitikira mirugamo ya witikio itume andu itu marue, mirugamo ya kiuteti ona tutikumihe kanya twitikiria andu itu marue. Twaiga mwaka uyu uraingira tugithi kuhurukia baba wa Mheshimiwa muthenya wa 31st resolution ya mwaka mweru tukiingira tugwika siasa na andu makaranie kiuteti na njira ya gitio. Bara ya kanua ni njega tondu itaga thakame, no bara ya ruhiu no tuninane na no tugerane ngero, na twaiga taru kithurano kirigite ni twari na mirugamo ngurani ya kiuteti, kuri andu maigaga Azimio, kuri angi maigaga Kenya Kwanza, na andu ni makayakayanirie muno na tugikarania ta nyumba, na twarikia githurano ri andu aria matumaga tukaranie ri mathire makigeithania, na mageithania ri ona kwa mutino ri umwe wao ri mundu gwitwo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ri already na niakirikitie kuhuruka ekaburi-ini. Uguo korwo ni turaganire ni tondu wa William Ruto na mundu gwitwo Raila, korwo ni turaganire ri umuthi twita nyumba ri tungirauga atia? Tungiraconoka muno, tutingirahota kuhoyana cumbi, tutingirahota guthie kanitha hamwe, tutingirahota kugeithania, korwo ni twageranire ngero ni tondu wa uteti wa Azimio na uteti wa Kenya Kwanza. Uguo o toguo tutetikirie kugerana ngero, tukidisagirwa twadisagirire na njira ya thayo na njira tari ya force na muno, no guo tugwika tutikugerana ngero tondu na amu tutiui ona 2028 andu one time mangikahota kana uria gugaikara tutiramenya thirikari igacoka ithondekwo na njira hana atia 2028. That is in case kugatuika ni gwagibomo thirikari ingi uria tukirigireire. So tutikwitikira mwana Kamau na Njoroge moyanire mabanga Wangeci na Kamau maikanirie mahiga tuthukanirie indo ni tondu wa kindu gitagwo teti.
iyo niyo ndumiriri twaima nayo thiini wa mucio muthenya wa muthi na Mheshimiwa Maina Njenga. Iyo niyo ndumiriri iria atetithiriria muno tukurugia mwaka nayo twike uteti wa thayo na nyumba icokanirire twarie kimwe no ndura wangeria muno guku tuma twero gutire one term na gutire two term twero ni one love itugo twero ni one love wendo wambe utongoria wa nyumba maundu macio monge moteti na moke marumirire no wendo niguo twero ugutongoria na wendo niguo tukuiga mbere koguo tukiye welcome toguo wezangu makiuga mundu wi hau atongoria othe beũ njithi othe ni manyititwo geni mucio uyu muke mucakae na family ya chairman na muthenya wa mathiko 31st ni turamuhoya tugacemania ithuothe kuria Ng'arua mwena wa kaunti ya Laikipia nikuo igongona ria kuhurukia baba witu rigakorwo na niko gagakorwo gigaturu kohoro uguo ni turamunyita geni andu metikire tunyitanirire ni mutugo witu maundu ta maya maimira tugacokanira tugateithaniria umuthi ni gwa chairman rucio ni gwitu muthenya ucio ungi ni kwanyu hihi ni ukenda wina kaundu tukaiga ngurani cia kiothe tuke tuguteithiririe angikorwo ni ukenda ri na ithu twakunyita ugeni tuige ngurani cio tetikando tambe tunyitanire tucakae tondu kiu nikio kihoto otherwise go kinyia hau na ndi mundu mukenu muno ni tondu wa gukenyitwo ugeni thiini wa mucio uyu na mundu ena kaundu akiuga muriega na ni njitagwo Gicoke Weru the one of the committee members aria marabanga maundu ma mathiko ma baba witu mzee Stephen Kamunya na hakwa ni kuga ni mweka wega muno anake anini na iretwa nini ni guka haha ta mbeũ njithi kunyitirira chairman Maina Njenga hingo na mashaka ma family yao mwe uyu baba witu mzee Stephen Kamunya ari njamba ya ruriri na ari mwe wa mau na koguo mwana one of his sons chairman Maina Njenga ni muyo nake ni njamba ya ruriri na nikio anake anini iretwa nini mokire mekinyia haho muthi moko no nginya mamunyitirire na tutirara kana we mwana wa Azimio kana we mwana wa UDA kana we mwana wa DCP kia turarwane urumu wa kirima koguo ha tutirara maundu ma siasa utie mundu athitukanio oko we wa mwena uriku wothe ha tutirara maundu ma siasa turara urumwe wa kirima urumwe wa nyumba ya mumbi koguo ndi ahoya na ngatho nyingi haya kwa kinya mweri 31st anake othe itu othe anini muno mbeũ njithi mugekinya mweri 31st kuria Laikipia Ng'arua nigetha tuhurukie njamba ino ya ruriri na tunyite chairman Maina Njenga wega Ngai wa murathime na mwike wega thank you so much tukinyia hau thank you